Moruga cai ũgekĩrwo tũmaĩ tũrĩa, rĩrĩa moruga irio igaitĩrĩrio tũmaĩ tũrĩa, indo ciothe induge igoka mũndũ ũcio agaitĩrĩria, tondũ inyuĩ ona mũtimenyaga nĩkĩ kĩu ekagĩra. People are evil, my brother, my sister. Andũ nĩ marĩ maũndũ moru mekaga. Kũrĩ andũ mekagĩra icai ũguo mĩkawa mathugumo mathugumo ũguo, mũndũ athiĩ kũruta igongona atĩ nĩgetha mũkawa wake ũgitĩrwo na ũthereme ũgĩe na rĩtwa, kĩnengerwo mathugumo ũguo nĩ mũrogi, agoka agekĩra irio-inĩ, akerwo o Friday ũgĩrage tũmaĩ tũtũ, ĩkĩraga ũguo na silage na nĩ mathugumo. Mũndũ araruta igongona, mũthĩnjĩri Ngai mũndũ gwĩtwo Samueli mũnabii akĩruta igongona, mũtararĩko wakinyĩra Ngai kũrĩa thũ Philistines mehithĩte, makĩigua kĩũndũ kĩa ũrũme, makĩĩhithũria, makiumĩra moke marũe mbara, tondũ igongona rĩarutwo ndũrũaga mbara ũtaramenya rĩngĩ. The enemy will be exposed. Mbara nĩ yumagĩra ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndũraga thĩnĩkaga ngĩaga ihu rĩkiumaga, niĩ ndũraga thĩnagio nĩ roho wa masturbation. Atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyaga chanzo ni hii. Mwĩroreri, nĩ ndoka o rĩngĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na kũmenya thiri cia ũthamaki wa Ngai kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ha marĩtwa makwa nĩ Pastor CMG Macharia kana Apostle Macharia, na ndĩ haha tũgane nawe kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na njĩra ya magegania. Waigua kiugo kĩa Ngai nĩguo mũtũrĩre waku ũcenjagia, waigua kiugo kĩa Ngai kana waigua mũgambo wa Ngai na wawathĩkĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai nĩguo mũtũrĩre waku ũcenjagia na maũndũ magacenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa wamenya thiri kana wagĩa na revelation ya kiugo kĩa Ngai, nĩ gũcenjia maũndũ macenjagia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, tondũ wamenya revelation nĩ ũmenyaga direction ĩrĩa ũkũgera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tũtanambĩrĩria, rekei tũcokerie Ngai ngatho. Jehova Ngai, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩna hinya wa kũmba kĩrĩa tũbataraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, wa kũmbũra kĩrĩa tũtabataraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ tuona kĩrĩma Mwathani ona kana tũkaigua kĩrĩa kĩanarũgama mũgarũ na kiugo gĩaku Ngai, ĩndĩ waria kiugo gĩaku Mũthamaki, irĩma iria itũhingagĩrĩria nĩ imomokaga. Waria kiugo gĩaku Ngai, irumi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ikaunĩkanga. Waria kiugo gĩaku Jehova, magongona marĩa manatũgĩtĩra hinya makamomoka. Waria kiugo gĩaku Ngai, Jehova Ngai, ona mahaki marĩa twanarutĩrwo, ona kũrĩa twanandĩkwo marĩtwa maitũ makandĩkwo thingo-inĩ cia kwa ngoma, Jehova Ngai, kiugo gĩaku gĩtũrutaga kũu gĩgatũrũgamia rĩngĩ, destiny citũ ika manifest. Ndahoya ngarie kiugo gĩaku Mũrungu, wĩtĩkĩre kũhũthĩra nĩgetha njarĩrie ngoro cia andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania mũno, tondũ ndoka tũgane nawe kiugo kĩa Ngai na njĩra ndiku mũno. Ndoka kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo power of altars and sacrifices. Ndoka kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo powers of altars and sacrifices. Ũguo nĩguo kana ũhoro ũcio nĩguo ndoka kũrutana. Itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nyambe njokerie ngatho andũ arĩa othe masubscribĩte thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai witũ aromũrathima amwĩke wega. Ngai witũ aromwambararia. May the blessings of God subscribe in your life in a mighty way in the name of Jesus. Nĩ tondũ wa gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, Ngai witũ arokũgiria maithori, Ngai witũ arokwambararia na arogũtĩithia. It is not in vain gũkorwo subscribĩte. Ndahoya let miracles of God and the testimonies of God subscribe in your life in a mighty way in the name of Jesus. Wathikĩrĩria ũhoro ũrĩa kana kĩhunjio thĩinĩ wa channel ĩno, nĩngwenda gũkũhoya ndĩnyihĩtie mũno ta ndungata ya Ngai, ndũgetĩkĩre gũikara na revelation ĩno wĩ ika, ũgetĩkĩra gũ-share share onokorwo nĩ andũ 10. Kũhunjia injiri ti gwa tũhũ. Maandĩko maugaga kũrathimwo nĩ magũrũ marĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Waigua kiugo kĩa Ngai gĩa kũrathima, oya ikinya uge nĩ ngũ-share link ĩno na andũ 10 tu. Ĩtĩkĩra gũtũmĩra andũ 10 nao maigue kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩmakũre, kiugo kĩa Ngai kĩmohore, tondũ nĩkĩo kĩna ũhoti wa gũtuohora. Nawe weka ũguo, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgagĩtuĩka igai rĩaku. Arĩa othe makoretwo makĩrũgama na ministry ĩrĩa Ngai ahete kũrĩa Agaciĩ, kanitha witũ wa DDC kana Divine Deliverance Chapel, Ngai witũ aromũrathima. Arĩa merutagĩra na indo ciao, arĩa marũgamaga na ithuĩ nĩgetha ũtungata ndũkagwe, ũtungata ũrĩa Ngai atũhete wa deliverance nĩgetha andũ mohorwo. Ngai aromũrathima mũno, na arĩa megũthiĩ na mbere ona kũrũgama na ithuĩ, ona arĩa mekwanjĩrĩria, Ngai aromũrathima mũno makĩria nĩgetha itũra rĩrĩa rĩohorwo, tondũ Ngai ũtungata ũrĩa atũhete nĩ ũtungata wa deliverance. Ngai witũ aromũrathima. Okorwo wĩ itũra rĩa Gaciĩ, okorwo no ũhote gũkinya thĩinĩ wa kanitha ũyũ every Sunday, karibu sana. Tũtiakĩte kanitha witũ nĩ mwerũ mũno, arĩa moĩ ũguo nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro na njĩra nene, na twĩkĩraga hema every Sunday, no kuma Januari 7 nĩ tũgatema mũthingi. Na tũgatema mũthingi atĩa wa gwaka kĩgongona kĩa Ngai? Tũgatema mũthingi atĩrĩrĩ, andũ marute magongona mao, magongona marĩa Ngai atũhete ũguũrio, tũrameta magongona ma perfection and completion in the year 2024. Ũkĩruta igongona rĩa gũgũkinyanĩria, ũkĩruta igongona rĩa gũtũma maũndũ maku magomane thĩinĩ wa mwaka wa 2024, ũkĩruta magongona maku, magongona marĩa ũkaruta nĩmo tũgakorwo tũkĩhũthĩra kwenja mũthingi wa kanitha wa DDC kũrĩa Gaciĩ. Waruta indo ciaku ciake kĩgongona, reke ngũthomithie mũthenya wa ũmũthĩ, ciringi yaku nĩ ĩrĩkwaragĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩu. Ndungata ya Ngai ĩranjĩrire atĩrĩrĩ ira, atĩ mũndũ wothe arutaga mbeca kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩgĩakwo, atĩ ciringi ĩyo ĩkagambaga ciri, wĩna thĩna ĩkagamba ciri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai egũtũra kũririkanaga nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩa gwaka kĩgongona kĩa Ngai. Mweri 7 nĩguo tũgakorwo tũgĩtema mũthingi. Tũramwĩta inyuothe, mũndũ ũkwenda mwaka wake wa 2027 economy ũtige kwaria rĩa gũkũ thĩ, wanjie kwaria economy rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mĩrango nĩ mĩhingũre nĩ your sacrifices. Wĩtĩkĩre ũkerutĩra, ũrũgame uge ndaruta ihiga rĩrĩ rĩnjaragĩrĩrie rĩake kanitha ũyũ wa DDC, ndaruta mabati maya, ndaruta cuma ĩno ĩnjaragĩrĩrie. Na arĩa marutĩte indo cianyu ci safe, na no tũgũthiĩ na mbere na gũ focus to that day, na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twaka nyũmba ya Ngai. Gwakĩra Ngai ti gwakĩra mũndũ, gwakĩra Ngai ti tũhũ. Ndoke kwaria ũhoro wa the powers of altars and sacrifices. Nĩ gũkoretwo gũkĩhunjio maũndũ maingĩ mũno megiĩ magongona, na ũgatuĩka ahunjia arĩa ta Apostle CMG mahunjagia ũhoro wa magongona, nĩ con pastors, matiũĩ kiugo kĩa Ngai, matitũraga hĩndĩ ya grace, acio matiĩtĩkagĩra kana mati they don't recognize the power of the blood of Jesus on the cross. Andũ acio mahunjagia Old Testament. Rekei rĩu ũmũthĩ tũmenye kana ũguo kwĩragwo nĩguo. Rekei tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ ũhana atĩa? When you have the revelation, maandĩko ma Ngai maugaga where there is no revelation, people perish. Rekei tũgĩe na revelation, rekei tũgĩe na understanding, rekei tũgĩe na knowledge, tondũ twaga knowledge, we shall perish day in, day out. When you are preaching the grace, you are preaching the gospel. When you are preaching the blood of Jesus Christ on the cross, you are preaching the gospel. When I am preaching altars and sacrifices, I am preaching the gospel. When I am preaching about deliverance, it is the gospel of Jesus Christ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, I think in the book of Ephesians chapter 4 and verse 11, rĩrĩa ambataga agĩtaha itaha, amwe akĩmatua apostle, arĩa angĩ akĩmatua arimũ, arĩa angĩ akĩmatua ahunjia, arĩa angĩ akĩmatua anabii, arĩa angĩ akĩmatua atũmwo, atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kimo kĩa mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ wa Kristo, maandĩko mahũthagĩra ũhoro ũcio ũrĩ figurative, ũgetwo mwĩrĩ, tondũ tũngĩkwĩra ũhoro wa mwĩrĩ nĩ ũkwĩrora, nĩ ũkuona ciĩga iria i mwĩrĩ-inĩ, na ũngĩaga kĩga kĩmwe mwĩrĩ ũcio ti complete. Ingĩaga kũhunjĩria ũhoro wa sacrifices and altars, that body of Christ ndĩngĩtuĩka complete. Mũndũ ũngĩ angĩaga kũhunjia ũhoro wa grace, mũndũ ũngĩ angĩaga kũhunjia ũhoro wa giving, ũngĩaga kũhunjia ũhoro wa baptism and the Holy Spirit and so forth, ũhoro wa mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũngĩkinyanĩra. Onawe nĩ ũĩ atĩ mũndũ angĩrengwo kũgũrũ ndetagwo mũndũ mũgima rĩngĩ, kĩu nĩ kĩonje. Mũndũ angĩrengwo guoko Ndetagwo mũndũ mũgima rĩngĩ, eragwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ guoko. Ona kũrĩ andũ mokaga nĩ wagera harĩa ha gakono, yani acenjagio nginya rĩtwa tondũ nĩ wa guoko kũmwe. Ũkaigua andũ makĩmwĩta mũkono, angĩ makĩmwĩta gakono, matingĩmwĩta mũndũ mũgima. Hĩndĩ ĩrĩa warengwo kũgũrũ ũkaigua atĩ nĩ wagera ha mũthuri ũrĩa ũthuaga, mũthuri ũrĩa ũtarĩ kũgũrũ. They will call you with that weakness nĩ tondũ hena kĩga kĩmwe kĩehera. Ũguo rĩrĩa tũrahunjia injiri ĩ yothe, it is for the glory of God. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũthomera thĩinĩ wa Habakuku. Habakuku yugaga atĩrĩrĩ, reke ngũthomera nĩgetha ũmenye, tondũ kũrĩ andũ moragia atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũyũ rĩ, kaĩ ũkiumaga kũ? Nake mũini akiuga atĩ andũ moragia ũhoro umanaga nakũ, gĩtũmi nĩ tondũ matirĩ mawenjera wega. Reke ngũthomere Habakuku ũigue ũrĩa Ngai arĩtie ũhoro wa matukũ marĩa tũratũra. Habakuku nĩ 2 mwari wa 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, for the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. The earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord. Atĩ thĩ nĩ ĩkaihũra na ũũgĩ wa riri wa Ngai, nĩgetha riri woneke thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ngai akaheana ũũgĩ, ũũgĩ mũnene, akaheana revelation. Tũratũra mahinda marĩa mena ũũgĩ wa Ngai. Oh, hallelujah. Nĩgetha rĩrĩ mwĩrĩ wa Kristo ũkinyanĩre. Wangora ngĩhunjia kĩrĩa ndĩrahunjia, ũkamenya ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. As long as I'm preaching the biblical teachings, ndĩna maandĩko ndĩrathoma ngĩkwĩra ndĩrakwĩra, ũkamenyaga ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ deception, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mararindia arĩa angĩ astray, but let me tell you, the gospel is wide. Ũguo ndirarĩrĩria anabii a mathara. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Powers of altars and sacrifices, hinya wa magongona na hinya wa kĩgongona na magongona. Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ ũnini wa ciugo ũkĩaria ũhoro wa altar and sacrifices, no rĩu altar nĩ kĩgongona, sacrifice nĩ igongona kana nĩ ihaki rĩrĩa rĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ. Now no magongona ma Ngai kũrĩ tu, aca. Ndĩramwĩrire thĩinĩ wa kĩhunjio kĩrĩa ndĩrahunjirie haha ngĩaria ũhoro wa the goat kana the Baphomet, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mũno marutagwo. Ngoma nĩ ũĩ the power of altars and sacrifices, na kana wetua ũguo ndĩroiga tiguo. The devil knows atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kĩgongona na kũruta magongona. If the devil, ngoma ndarakoma agĩcaria ũrĩa gũkũrutĩra magongona we, nĩgetha destiny yaku ndĩka manifest. Tondũ rĩrĩ, thĩna wa caitani nĩ rĩrĩ, we arenda akũnyarire, akũiye, akũnyarire, akũnũhe, akũrage, ũhoro wake, mission yake ĩkinyanĩre. Ngoma aumĩrĩte ta mũrũthi mũhũtu, kana caitani aumĩrĩte ta mũrũthi mũhũtu agĩetha mũndũ wa gũtamburanga. Hĩndĩ ĩyo aragũtamburanga rĩ, he operates in the spiritual realm, na thĩ ya kĩroho yaragĩrio na roho. Ndũnanyita wega, thĩ ya kĩroho ĩiguaga roho, yaragĩrio na roho, ndũngĩmĩarĩria na mwĩrĩ. Ũguo no nginya gwĩkwo maũndũ ma kĩroho nĩgetha maingĩre thĩ ya roho marute wĩra. Ndĩroiga atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, caitani nĩ arĩ strategy ciake cia gũtigĩrĩra we nĩ wamomoka. Ũguo no nginya wĩngandi wega, you stand well nawe take your position, tondũ ona watua ndũrĩ na wĩra na caitani. Kũrĩ andũ moragia, rĩu ũranjĩra ũhoro wa caitani nĩkĩ tũranagia nake na tũtirĩ thirĩ? Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno ũratũra muoyo caitani atarenda kũng'aũrania, tondũ wĩra wake nĩ kũng'aũrania mũndũ, akũng'aũrania akũnine. Accomplish. Now we nĩahotaga gwĩka maũndũ ma magongona. We nawe wikaraga harĩa ũkiugaga aya ahunjia matwĩraga ũhoro wa magongona nĩgetha macarie mbeca. So you don't care. We no ciugo tũikagĩria ndũrũ ndũrũ kũrũra irumi ndũrũ kũrũra rĩrĩa twaria ũhoro wa magongona. Ĩni nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ njũĩ ũrĩa andũ maragia. No caitani mwena ũrĩa rĩ arakena ũgĩka ũguo tondũ no arakũrutĩra magongona. Ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra na njĩra njariĩ mũno. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, every altar calls for sacrifices. Kĩgongona o gĩothe kĩrũgamaga mũtũrĩre-inĩ kana thĩ ĩno mũhuro waraga riũa ona kana igũrũ matu-inĩ gĩtagia magongona. Every altar calls for sacrifices. Ũnyitĩrĩre hau. No sacrifices without altars. Ndũngĩruta magongona gũtarĩ kĩgongona. Tondũ rĩrĩ, ũrarutĩra kũ? No nginya kĩgongona gĩkorwo ho, tondũ kĩgongona kĩrĩaga magongona. No nginya gĩkorwo ho. Ũguo ndũngĩruta magongona hatarĩ kĩgongona. No ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra ũhoro ũkũhingũra maitho mũno na njĩra nene. An altar is a kingdom by itself. Kĩgongona nĩ ũthamaki. Kĩgongona kĩo kĩene nĩ ũthamaki. Na nĩ ũthamaki ũmanipulataga mĩtũrĩre ya andũ, ũkamĩ affect either negatively or positively. Ndĩroiga atĩa? Kĩgongona nĩ ũthamaki kĩo kĩene, na nĩ ũthamaki ũhotaga gũ control kana kũ manipulate mĩtũrĩre ya andũ either na ĩkama affect either positively or negatively. Kũrĩ andũ matheremete mũno thĩinĩ wa mũhuro waraga riũa, kũrĩ andũ cioneki ciao imanifestaga, kũrĩ andũ matastragũraga, they don't toil in life, they don't struggle, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩaragia mĩtũrĩre-inĩ yao, gĩkamarĩria maũndũ mega, gĩkamarĩria gũtherema, gĩkamarĩria kũgacĩra, gĩkamarĩria gũkinyanĩra. No nĩ kũrĩ andũ nao gũtirĩ handũ magathiĩ, mageragia, wageria biacara ĩno ũkona ti njega, ũkauga anga ya Kamau nĩyo njega, nĩ arendagia ngacibũ, ũgathiĩ kwendia ngacibũ, ĩ ũkanyitwo nĩ kanjũ ũgatunywo, ũgeciria ya kwendia matumbĩ nĩyo njega, ũgathiĩ kwendia matumbĩ, ũkaigua kwĩna ndiru ĩna gũkũ, anga ya gũcaria thitobu, thitobu cia mũkoroni, atĩ anga nĩ ĩrĩ mercury, ũgathiũrũrũka Mĩrũ, ũgathiĩ Isiolo, ũgathiĩ kũ, ũkaigua anga nĩ kũrethwo rupee, ũrarĩ na ngiri ciaku 200, ũracokanĩrĩirie nĩgetha ngoma cihurunje, tondũ gwĩ kĩgongona kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkauma gũkũ ũgathiĩ nginya Somalia atĩ nĩ kũronekire rupee kana nĩ kũronekire kuburi ya 999 nĩgetha mbeca ciaku ihurunjũke. Wathiĩ kũu ũgacemania na bandit, ũgacemania na woria arĩa metagwo ma Al-Shabaab, ũgatunywo mbeca, ũkaingĩrio mũtego-inĩ, tondũ hena kĩgongona kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku atĩ we ũgũtũra na thĩna, we ndũka manifest, we ũgũtũra ũhoyaga, we ũgũtũra wĩ ngombo, ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka a master of none, of anybody, ũgũkũra ũgũtũra wĩ ngombo nginya kĩhĩĩ kĩagimara, kĩhĩĩ kĩrĩa ũronaga gĩgĩkũra gĩkagimara ũgatuĩka ngombo yakĩo, na ũrarĩ ngombo ya ithe. Ĩĩ, na ona gĩaciara ciana ciaku igatuĩka ngombo ya ciana cia kĩmwana kĩu, tondũ we na rũciaro rwaku gwĩ kĩgongona kĩamwĩtire ngombo na mũtimenyaga, ũgũtũra wĩ ngombo nĩ hinya wa kĩgongona. Reke ngwĩre ũhoro wa ma, the truth is altars has been there and will remain forever and will always call for sacrifices. Atĩrĩrĩ, kĩgongona rĩ, kana magongona rĩ, the altars ciarĩ kuo nĩ igũtũra na igũtũra ciĩtagia magongona ĩyo na twauma muoyo-inĩ ũyũ. And I will prove to you, nĩ ngũthoma ibuku rĩa Revelation. Revelation rĩ nĩ ibuku rĩmwe rĩa mabuku marĩa metagwo apocalyptic books. Nĩ mabuku marĩa maguũragia maũndũ nginya marĩa monirwo nĩ Johana ũrĩa warĩ gĩthama-inĩ gĩa Patmos, akĩona ũrĩa kũrahana in the throne room of God. Na ũrĩa ngũthoma nĩ ũrĩa Johana aguũrĩirio akĩona ũrĩa kũrathiĩ In the throne room of God. Reke thome Revelation 8, kũguũrĩrio 8 mũhari wa 3. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, tondũ kwĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme maũndũ mau matiramata." There is let me tell you this: Jesus died for us to be saved on the cross. Salvation is free, but deliverance, you work for it. Ndũnanyita? Salvation is free, kũhonoka nĩ gwa tũhũ, no gũkũrwo no nginya ũrutĩre wĩra. There is a very big difference between kũhonoka na gũkũrwo. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ mũhonoku, no ũrĩa aiyaga, ũrĩa akonaga andũ, no arakonia andũ. Reke thome. Ũcio nĩ mũndũ mũhonoku no ti mũkũre, because deliverance, you must work for it. Revelation chapter 8, thome from verse 3. Revelation chapter 8 and verse 3. Another angel who had a golden censer came and stood at the altar. He was given much incense to offer with the prayers of all the saints on the golden altar before the throne. Verse 4. The smoke of the incense, together with the prayers of the saints, went up before God from the angel's hand. Taigua. Jona arona kĩgongona. Tugaga Ngai ithe witũ, ithe wa kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩ kĩgongona gĩtagia sacrifices in the throne room of God. Kũu nĩkuo Johana arona, akĩona mũraika warĩ na ngĩo ya thahabu akĩruta igongona e mbere ya Ngai, akĩnengerwo incense nĩgetha arute igongona. Akĩruta igongona, na maandĩko marauga atĩ mũrukĩ wa igongona rĩake ũkĩnungĩrĩra Ngai wega mũno, ũtukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa atheru. That is a sacrifice before God. There is an altar, there is sacrifices. Atĩrĩrĩ, Jesu atanarutwo ta igongona, ta kabũri ka igongona gũkũ thĩ, ndatheririe maũndũ marĩa mekagwo heaven no magathiĩ na mbere na gwĩkwo. In fact, Jesu ndatheragia system ya heaven, atheragia system ya gũkũ thĩ, ti ya heaven. Ũhoro ũcio tũrĩ waria na njĩra nguhĩ ndiku mũno. Reke njũke nĩgetha nyingĩre ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona rĩu wega, tondũ rĩu rĩ, we ũrauga ndũngĩruta magongona, yet wĩ mũrutĩre magongona. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 4 from verse 4, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, maandĩko mamwe ndigũthoma tondũ ndikwenda ningĩ nyamũ ĩno nenehe mũno ũremwo nĩ gũthikĩrĩria this knowledge and this wisdom. Atĩrĩrĩ, Cain and Abel magĩthiĩ kũruta magongona mbere ya Ngai. They offered sacrifices before God. Magĩthiĩ kũruta magongona nĩ tondũ rĩrĩ, na ũmenye mbere ĩyo hatirĩ handũ hangĩ handĩkĩtwo harutĩtwo igongona mbere ya Adam and Abel. Na andũ aya nĩo andũ a mbere kũrĩa mũgũnda-inĩ, andũ aya nĩo andũ a mbere thĩinĩ wa thĩ, but they stood before God with a sacrifice. They stood in the altar nĩgetha macinĩre Ngai igongona. They understood the mysteries kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai. Makĩ understand the mysteries of the sacrifices, the mysteries of raising an altar thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩgongona gĩrĩkwaragĩrĩria. Let me open your eyes. We waumire gũkũ kana ũkiuma kwanyu, ũkiumagara, angĩ makĩhaica ndege, angĩ magĩthiĩ to the near cities and towns, no wauma rĩ, kwĩ mũndũ watigire na kũ gĩcagi, either nĩ wanyu nĩ mwĩtainwo, either family yanyu arĩa polygamous, makĩona we nĩ wauma, wathiĩ ũgĩcoka rĩ, makĩona nĩ wanjia gũtherema, either nĩ andũ a itũra kana nĩ mũrogi ũrĩa wĩ itũra-inĩ kana nĩ andũ a kwanyu. Mũndũ akĩoya karamu na karatathi hĩndĩ ĩyo ũkĩte, umĩte Amerika ĩ, ũraria na iniũrũ gĩthũngũ. Akĩandĩka rĩtwa rĩaku, akĩandĩka Justin Kamau Kamau nĩ andũ a Wĩiru nĩ arogi. Andĩka ũguo akiuga mũndũ ũyũ nĩ ndamũcindaga cukuru, mũndũ ũyũ ndarĩ mũgĩ kũngĩra, mũndũ ũyũ ndathomithĩtio kũngĩra, mũndũ ũyũ ndangĩtherema kũngĩra, mũndũ ũyũ ndangĩgacĩra kũngĩra. Akĩanjia gũikia ciugo rĩtwa-inĩ rĩaku, agĩcoka agĩakia mũcumaa the candle, agĩcina rĩtwa rĩaku akiuga mũndũ ũyũ ndangĩtherema, mũndũ ũyũ ndangĩgacĩra kũngĩra, mũndũ ũyũ ndangĩthiĩ aceto kũngĩra itũra rĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ andũ moĩ mũndũ ũrĩa mũthomu, niĩ nĩ mũndũ moĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgacĩra, niĩ nĩ moĩ mũndũ ũrĩa wĩna rĩtwa rĩega, mũndũ ũyũ ndangĩingĩra. Agĩcina rĩtwa rĩaku. Rĩu we no gũ struggle ũra struggle, ũrathiĩ obici kuma ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ũgĩcaria mawĩra, ndũrona. Wandĩkwo wĩra ũkĩnina mĩeri 3 nĩ ũbutirwo. Wathire wega ũgĩthiĩ abroad, rĩu ndũrĩ na maratathi ma wĩra, ũtũraga ũhanaga, nduonaga gwa gũikara, ona wona ma tips ma wĩra ndũngĩona gwa gũikara, nĩ tondũ he mũndũ warutire igongona agĩcina rĩtwa rĩaku, warutire igongona akĩarĩria rĩtwa rĩaku. He mũndũ watwarire rĩtwa rĩaku andĩkĩte karatathi-inĩ ũguo, agĩtwarĩra mũrogi na agĩtio ngũkũ njiũ, ngũkũ ya hoiti akĩneana, igĩitĩrwo thakame hau, hagĩakwo kĩgongona, gĩkĩnengerwo rĩtwa rĩaku rĩkĩohwo na rĩgĩkundĩkwo, rĩkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ twamuoha atũre atururaga, mũndũ ũyũ nĩ twamuoha ndakanathereme, mũndũ ũyũ araingatwo bũrũri wa ũgeni oke akuĩre gũkũ nĩ thĩna, arokuĩra na kũu, makĩaria maũndũ maritũ mũno. No we wona Pastor Macharia akĩaria kĩo kĩa Ngai gĩa kũruta magongona, kwĩrũgamĩria altar, kũruta sacrifice nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ wa destiny yaku, o ũgĩthĩnĩkaga ũrorete gathimũ ũguo, wĩkĩrĩte earphones ũgĩthikĩrĩria, ũkauga aya nĩ ahunjia arĩa a gwĩcarĩria. Let me tell you, no wega kuga ũguo, no nĩ ngwenda ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ marathĩnĩka, magathĩnĩka ona tio mahingũrire mũrango, marutĩirwo magongona nĩ andũ matoĩ, kũndũ matoĩ, no nĩ marathĩnĩka because the king of the world, kana mũthamaki ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ nĩ Caitani. Kũrĩ andũ wĩra wao nĩgetha biacara ciao ithereme, they offer sacrifices, maka offer destiny cia andũ, tondũ wĩra wa ngoma ũkoragwo wa gũcenjania destiny cia andũ, maka offer the destiny of men and women, macio offer mawĩra mao magatherema. Ũkĩigua mũndũ nĩahingũrire mũkawa haha nĩ watherema, nĩ ahingũra ũngĩ na gũkũ, ũngĩ nĩ ahingũra kĩrabu nĩ gĩatherema, nĩ ahingũra kĩngĩ na gũkũ, tondũ rĩrĩ nĩ arutire destiny cianyu acineana. I will explain to you how. Kũrĩ andũ na mananyitwo, kũrĩ andũ mathiaga kwĩ maĩ mokaga na people knows these things, kwĩ maĩ mokaga makarehwo na kabũyũ makaigwo fridge, andũ makerwo aruti a wĩra makerwo maruga cai, magataimwo makerwo eherai inyuĩ mwarĩkia wĩra wa riko mũkehera, rĩrĩa mwaruga cai ũgekĩrwo tũmaĩ tũrĩa, rĩrĩa mwaruga irio igaitĩrĩrio tũmaĩ tũrĩa, indo ciothe induga igoka mũndũ ũcio agaitĩrĩria, tondũ inyuĩ ona mũtimenyaga nĩkĩ kĩu ekagĩra. And let me surprise you, no gũkorwo nĩ maĩ agĩraga mocarĩ marĩa mathambĩtie cimba, agoka agekĩra irio-inĩ, twaingĩra mĩkawa ĩyo tũkarĩa, ũkarĩa thani ya mbere na ũgetia ĩngĩ, okorwo mũndũ akiuga nyongerera gacurwa, nyongerera gacurwa, na ndũramenya nĩ maĩ ma kĩimba mathambĩtie kĩimba nĩmo ũrarĩa, nyongerera gacurwa, nĩ magongona mararutwo nĩgetha rĩrĩ destiny yaku ĩtuĩke shattered, mũndũ ũcio nake athiĩ na mbere na gũtherema. People are evil, people are evil, my brother, my sister. Andũ nĩ marĩ maũndũ moru mekaga. Kũrĩ andũ mekagĩra icai ũguo mĩkawa mathugumo, mathugumo ũguo, mũndũ athiĩ kũruta igongona atĩ nĩgetha mũkawa wake ũgitĩrwo na ũthereme ũgĩe na rĩtwa, kĩnengerwo mathugumo ũguo nĩ mũrogi, agoka agekĩra irio-inĩ, akerwo o Friday ũgĩrage tũmaĩ tũtũ, ĩkĩraga ũguo na silage na nĩ mathugumo. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maugaga acio magakorwo metĩkĩtie, acio magetĩkia, acio. It's in the book of Mark chapter 16 harĩa mũico-inĩ iguaga atĩrĩrĩ, magakinyanga nyamũ ya thĩ na ndĩmarĩe, acio makanyua thumu na ndũmanine. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũguo rĩ, na nĩ tondũ wa ignorance yaku rĩ, ũreciria thĩ nĩ ĩrakũbĩva, ũreciria thĩ ĩ mwena waku, katarĩ kĩo ũrorũra, ndũngĩona wĩra permanent, katarĩ kĩo ũrathĩnĩka, ndũngĩseto, waingĩra thĩinĩ wa marriage ĩkagwa. To rĩngĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩgetha we ũciarĩke nĩ igongona iritũ mũno, ũkĩrutwo magongona, kana rĩngĩ we waciarirwo thĩinĩ wa family ya incest, guo guka wanyu ahikĩtie cousin yake, that ka lineage, ciana ititheremaga, ciana itikinyaga, itituĩkaga kĩndũ, ciana igeragia gũ strain, itũraga mĩtũrĩre ya struggle, itingĩhũthĩrwo ona mũndũ ahonoka. Ĩ gũtirahũtha, ũratũra struggle, mawĩra maritũ, hard labor is your portion, tondũ karainenji gaku nĩ ka incest, kwĩna kĩgongona kĩa incest kĩaragia na tũka twakwĩra atĩ rũgama ĩ ũrute magongona, destiny yaku ĩ manifest, ũkanegena ĩ. Let me tell you something here. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, Samueli wa mbere 7:10, yugaga atĩrĩrĩ atĩ Samueli, let me read for you, Samueli ũrĩa arutire igongona. Samuel, First Samuel chapter 7 ĩ haha, na nĩ wega ũgathikĩrĩria atĩ niĩ ngĩkũhe ũhoro ũyũ nĩ kuotaga maandĩko to ti matũhũhũ. First Samuel chapter 7 ĩ haha ĩrauga atĩrĩrĩ, "While Samuel was sacrificing the burnt offering, the Philistines drew near to engage Israel in battle. But that day the Lord thundered with loud thunder against the Philistines and threw them into such a panic that they were routed before the Israelites. The men of Israel rushed out of Mizpah and pursued the Philistines, slaughtering them along the way to a point below Bethkar. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, 'Thus far has the Lord helped us.' So the Philistines were subdued and did not invade Israelite territory again." Igua hinya wa igongona. Mũndũ araruta igongona, mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ gwĩtwo Samueli mũnabii, akĩruta igongona, mũtararĩko wakinyĩra Ngai kũrĩa thũ Philistines mehithĩte, makĩigua kĩũndũ kĩa ũrũme, makĩĩhithũria, makiumĩra moke marũe mbara, tondũ igongona rĩarutwo ndũrũaga mbara ũtaramenya rĩngĩ. The enemy will be exposed. Mbara nĩ yumagĩra ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndũraga thĩnĩkaga ngĩaga ihu rĩkiumaga, niĩ ndũraga thĩnagio nĩ roho wa masturbation. Atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyaga chanzo ni hii, rĩu ũkanjĩrĩria kũndiru na ũndũ ũcio, because there is power in the sacrifice. Mũndũ wa Ngai akĩruta igongona, the Philistines makiumĩra, maumĩra, Ngai ndarekire. Oh hallelujah, Ngai ndarekire marũe na Isiraeli. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrurumia marurumĩ, marurumĩ gũkĩgĩa marurumĩ matarĩ maiguĩka. Afilisti makĩmaka, makĩanjia kũmehota. Isiraeli mathire gũcurota iguoya iguĩte nĩ kũmakio nĩ marurumĩ. Atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũrabatara tu arũgame auge, "Ndungata ya Ngai, nĩ ndaigua ũhoro ũcio ũraria, niĩ nĩ ngũruta igongona nĩ tondũ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ona matukũ moneka me mathiu, nĩ kũrĩ na matumbĩ matigarĩte nda yakwa, no njiare mwana. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa ũgiragia ngie mwana, Ngai nĩ ekũũthitũra, Ngai nĩ ekũũmakia." Ngai nĩ ekũweheria ũguo ekire hĩndĩ ya Samueli. Samueli aruta igongona. Mũndũ wa Ngai, nĩ njũĩ biacara ĩno yakwa ndĩgũtahwo, nĩngũruta igongona, ndigũtahwo nyũmba, ndigũtahwo ngari, mũciĩ ũyũ ndũgũtahwo. Nĩ tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ ekũrũgama ũguo arũĩrĩire Isiraeli. Igongona rĩarutwo, Ngai nĩ ekũndũĩrĩra, ndigũbatara gũkũnja ngundi rĩngĩ, ngũbatara kũruta igongona. Kwĩ mũndũ wĩ hau auga, ndungata ya Ngai, nĩ ndaigua ũhoro waku, no rĩu rĩ, nĩ ngũruta igongona rĩakwa nĩgetha rĩrĩ ngĩe maratathi ma wĩra. Niĩ ndũrathiũrũrũkaga abroad, ndũrandehithaga, ndũranjaragia maratathi. Nĩ ihinda rĩa kũgĩa na maratathi. Oh, I prophesy to you, rũgama ithenya-inĩ harĩa he haku na ũgĩe na maratathi. Ruta igongona rĩa gũkwarĩrĩria. Samueli akĩruta igongona, thũ ikĩrutwo kĩhinga-inĩ, Ngai agĩcimakia. Isiraeli makorire iguoya iguĩte, na maandĩko marauga atĩrĩ, gũtiarĩ hĩndĩ ĩngĩ mĩhaka ya Isiraeli Afilisti mahotire kũmĩ invade, tondũ mbara ndũgũcokerere o rĩngĩ. The affliction will not come the second time. Mau nĩ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, that affliction will not come the second time. Waruta igongona, family yaku ĩrũgame, Ngai arehe reconciliation in your family. Atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ rĩu, rũgama na igongona, uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũruta igongona, nayo family ĩno nĩ ĩkũrũgama. Mũrũga waririe na ũraria ũhoro wa maũndũ ma, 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 ma mabuku o marĩa. By the way, let me tell you, nĩ caitani okire kũhĩngĩca andũ atĩ Bible nĩ igĩrĩ. Aca, Bible is one, hatirĩ new na old. Bible is the word of God. Gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩtagwo old na kĩngĩ new. Aca, the covenant of God is the covenant of God. Hear the word of God. Hear the Lord your God. Second Chronicles chapter 20 and verse 20. Hear the word of God, and you shall be established. Hear the prophets of God, and you shall prosper. Atĩrĩrĩ, nĩ wĩkũ? Nĩ wĩ covenant-inĩ ngũrũ kana nĩ njerũ? Wĩigue mũnabii wa Ngai ũthereme. Ũkũigua kĩo kĩa Ngai wĩ kũrĩa gũkũrũ kana gũkwerũ, nĩgetha ũtuĩke established. Destiny manifest. The word of God is sharper in the book of Hebrews than any double-edged sword. It has power to separate bone and marrow. It has power to discern the intents of the hearts of men. Nĩ kiugo kĩrĩkũ ndĩraria ũhoro wakĩo? Nĩ gĩkũrũ ĩ kana nĩ kĩerũ? The Bible is the word of God. It is one. In the book of Matthew, chapter 26 and verse 6. Yaragia ũhoro na ĩna reference yayo thĩinĩ wa Luka 7:36. Yaragia ũhoro wa mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya, ũrĩa wokire na alabaster box agĩũka kũruta igongona. Rĩu rĩarĩ igongona nginya Judas augaga maguta maya nĩ mangĩendio, mbeca ici tũgateithia athĩni. Arutire a costly perfume, maandĩko maugaga nĩ maguta ma goro, nĩ perfume ya goro mũno, nĩ maraci ma goro, akĩhaka Jesu. She was offering her sacrifice. That was a sacrifice. Arĩicaga kĩgongona gĩa kũmwarĩrĩria, arĩicaga kĩgongona gĩa kũmũhe favor, atherio wĩhio wake, etĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. You are there. Let me tell you, ũrabatara kũ a sacrifice. Mbara nene ti ya gũtinda ũkĩbicana na andũ. Aca, just understand the mysteries. Understand the mysteries of the kingdom. Menya thiri cia ũthamaki wa Ngai, menya ũrĩa Ngai aoparatagi, and you shall go far. Ngũririkanie rĩngĩ, mweri 7 Januari, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa DDC, nĩ tũgakorwo tũgĩtema mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Na tũgĩtema mũthingi wa nyũmba ya Ngai, tũratema mũthingi we ũtũraga ũrĩraga, ũtamenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũrĩ andũ nginya ona ũmũthĩ wahikia mũtumia, ũkahikia mũtumia aka miscarriage, akora, ũkahikia ũngĩ aka miscarriage, rĩu ũhikanĩtie nĩ ta 10. No ũgakora kũrĩ andũ marĩa kũu ũguo around you, itegũtinda ngĩaria mũno, matheremaga mũno. Tondu nĩ makũneanire, you are we nĩwe kĩrĩa maneanire nĩgetha destiny yaku ĩnyarirwo. Atumia mokaga kũu nĩgetha marutwo mahu. We wĩra waku nĩ gwĩkĩra na mahu makĩrutagwo nĩgetha rĩrĩ kĩgongona kĩiyũgio na thakame ya andũ o mathereme, no we wĩ macini ya kũmarutagĩra magongona ma gwĩkĩra airĩtu ene mahu. Rĩngĩ wĩ kwanyu ũtũraga umaga mahu, ndũrĩ kĩhiko-inĩ no umaga mahu, no nĩ ũroraga kũu ũguo gũtiagĩte andũ me around you matherema gũtherema o uma igua ũkona mũndũ ũcio nĩ kwagĩa kĩũndũ kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Ũtũraga ũdesire gũciara ĩni tondũ ũrutĩtwo ũkaneanwo, destiny yaku nĩyo yaneanirwo nĩgetha we ũrutage wĩra ũcio wa wa kũmaciarĩra ihuno icio marute magongona. Atĩrĩrĩ, stand for yourself, give a sacrifice for your life. Rũgama, ihinda nĩ ikinyu rĩaku ũrũgame wĩ we. Mweri 7 tũkamũkĩra magongona ma andũ nĩgetha make nyũmba ya Ngai, nĩgetha ihiga rĩrĩa rĩgakorwo rĩakĩte kanitha ũcio, ibati rĩrĩa rĩgakorwo rĩakĩte kanitha ũcio, cuma ĩrĩa ĩgakorwo yakĩte nyũmba kanitha ũcio, mũthanga, kĩndũ gĩothe gĩgakorwo kũu na nĩ your sacrifice gĩkwaragĩrĩrie, ĩ gĩgũtetagĩre every day, day in day out. Warũgama mbere ya Ngai ũkaiguo. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, nĩ njuzaga mũno andũ marani na njĩra ya WhatsApp, manjarie na njĩra ya WhatsApp nĩgetha, tondũ ndĩkĩrĩ ona maũndũ mangĩ no tungata na harĩa ona ngĩthikĩrĩria ndĩraria ndĩna ũtungata nĩ mũnene mũno. Ũguo no nyende ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, if you want more from me, to understand more mũtũrĩre waku, ndirĩ na thĩna niĩ gũkũ advice, gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Aranĩria na niĩ na njĩra ya WhatsApp. Arĩa mena WhatsApp, ũngĩhũrĩra thimũ wone ndinoya, nyandĩkĩre ka message. Andũ arĩa me hau nĩ tũraka nyũmba ya Ngai. We wĩ hau ndũrutaga mĩhothi yaku, ndũrutaga icunjĩ cia 10, biacara yaku no gũthiĩ ĩrathiĩ, anjĩrĩria kũruta. Let me be your apostle, reke nduĩke your spiritual authority. Anjĩrĩria kũruta na wone maũndũ magĩcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Namba nĩ 0725 217 579. Namba yakwa nĩ 0725 217 579. Wanjarĩria na namba ĩyo nĩtũ harĩa ingĩhota gũteithia maũndũ maya ma kĩroho nĩ gũkũnyitĩrĩra, na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũgũkinyũkanĩria wega. Andũ nĩ moĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũnjaragĩria ngamũte. Wanjarĩria twanjania hau nginyũkanagĩria nawe, no ngĩigua mũndũ ũrauga ndikinyũkanagĩria nake, nĩwe ũnjehereire, ti niĩ ndĩmwehereire. Ũguo niĩ nĩ ndũgamaga na mũndũ nginya ũkarũgama. God bless you. Mũririkane hau ma mweri 7 nĩgetha tũteme mũthingi wa nyũmba ya Ngai. Namba yakwa nĩ ndakũhe. Ũngĩenda kũnjaria Facebook, caria Macharia wa Wairimũ CMG, kana page yakwa ya Macharia wa Wairimũ, ona ya Gĩthaku TV nĩ ĩrĩ page yayo, no ũthiĩ harĩa ũ like na Ngai nĩ egũkũrathima. Thengiũ, Ngai witũ aromũrathima inyuothe mwerorera. Ngai aromũcerera, aromwĩka wega, amũiyũrĩrie makũmbĩ, wĩra wa moko manyu aũrathime, kĩrĩa wahutia gĩgatherema. Ngai arotwaranaga nawe kũrĩ ũtukũ na mũthenya. Ũtukũ mweri ndũkana gũtuĩkĩre thũ, mũthenya riũa rĩtikana gũtuĩkĩre thũ. Ũrorathimwo, arĩa arathime makuona magwĩtage mũrathime. God bless you. Subscribe and share this knowledge to as many people as possible. Wĩ komiti onokorwo nĩ andũ 10 kana makĩria, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. God bless you. Shalom, shalom, shalom.